Mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Naivasha kũrĩa mĩĩrĩ ya arutwo 16 a cukuru wa utumishi yatwarirwo, o mũciari akiuma rumu-inĩ ya gũtambũra mwĩrĩ wa mwana wake nĩ kĩrĩro thutha wa kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngĩte aciari aya. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune arĩa mambĩte kambĩ gũkũ magĩteithĩrĩria kũhoreria aciari aya. Pain is beyond explanation. It's more than words can explain. So watoto wetu na wasihi kabisa, mahali popote, hata kama leo mmepanga kuchoma dom, I beseech you by the mercies of God, please stop. This is evil. Kwa kweli watoto hao mili zao zinakaa ya kutatanisha sana. Kama wazazi hatungeweza kuvumilia, ilikuwa mbaya sana. Tukashikwa na hofu na majonzi. Wangu anatambulika kabisa, nikifika tu nimemwona ndio huyu anatambulika. Arĩa mahotete kwaria na andĩki a mohoro magĩtarĩria ũritũ ũrĩa aciari marĩ naguo wa gwĩtĩkia atĩ ciana ciao nĩ gatagatĩ ka iria ciahobanĩirio nĩ mwaki ũcio, na ingĩ arĩa twarĩtie nao marauga nĩ mahotete gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana ciao. Singeweza kuvumilia kusema nikae kule na ndugu yangu amekufia mtoto, alafu nisema sasa nikae tu ningojee watu. Nitafanyaje kweli? Si lazima nikuje. So ninataka kuonana na hao. Na nasikia ni kama venye alifanya hivyo, nasikia hayuko vizuri saa hii, nafikia kwa hospitali saa hizi. Thank God because at least mtoto wako hai. Yeah, yesterday tulishida huko shule the whole day. Things were not good. They were tough. We are still traumatized as parents. Thutha wa aciari aya gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo, ĩmwe kwa ĩmwe mĩhang'o ya kũmĩka postmortem ĩkambĩrĩria nĩguo gũtambũra kĩrĩa gĩacũngĩrĩire ikuũ ciao. So far hajasema what happened, but they said that wakiwa pale hospitali kile anaongea mingi sana ni kwamba she has lost 2 of her friends, na anasema one was the deputy prefect wa class yao, and then kuna huyo Precious is from Naivasha. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere, aciari no marahoya thirikari kũmĩhiũha-hiũhia nĩguo mambĩke thabarĩ ya kũhonia ironda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.